Igongona-inĩ rĩa mitha kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St James the Fathers Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo atongoria kaunti-inĩ ĩno mokeire thirikari kuma na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno Peter Ndambĩri agĩũkĩra mũbango wa thirikari wa kwendia share cia kambuni ya Safaricom. Twĩna kĩeba tondũ parastatos ciothe cia Kenya nĩ kwendua irendua na irendua kũrĩa mbeca irathi tũtireka atĩa tũtiramenya. Safaricom irendio 80 billion, shares citũ ikendio billion cigana. Tũgũkũthaitha tondũ nĩ waragia ona magagwĩka reke ĩtuĩke on record ũrĩa ũkaingĩra thirikari yaku yaingĩre gagĩkora kĩgũkũ nĩ matige kwendia parastatos ciothe, otherwise our assets are being misused. Ndambĩri akiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩrongoreirio kũhũthĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega no ti kũguna Kenya. Our assets are being misused and sold arbitrarily. Na nĩ tũkwenda andũ arĩa mekũrĩa igũrũ mamenya atĩrĩrĩ, Kenya belongs to all of us. We will not allow them to sell every parastatal, that we shall have no asset in this country. Ndambĩri akĩũria mwohwo wa mũng'ethanĩro kwaria na mũgambo ũmwe na maheane mũndũ ũmwe kũhũranĩra gĩturwa kĩa president, akiuga Martha Karũa nĩwe ũkinyanĩire gũtongoria bũrũri. Atĩ korwo inyuĩ nĩ mwathikĩrĩrie ũrĩa ndamwĩraga ũmũthĩ president witũ wa Kenya angĩrĩ ũrĩkũ? Andũ aitũ atwĩra tũtigacokere ibĩtire rĩrĩa twekire atĩa kĩrĩa Martha kenda nĩ mũkamũbea na ngoro ĩmwe nionyeshe kwa mkono tafadhali. Ihinda rĩu Ndambĩri akĩhũrĩra ndebe gũtongoria kaunti ya Kirinyaga agĩtaria marĩa ahingirie arĩ mũnini wa gavana na kũgacĩrithia kaunti ĩno ya Kirinyaga. Na rĩu ndĩraugire ngwĩkara kĩama gĩa gwitũ Kirinyaga. Kwĩ mũndũ wacurĩrĩire kĩama na nĩ mũrata witũ athianga ũguo akĩrwo auti nĩ ndũĩ o barĩa bena maria nĩ bwaerirwe aumĩre ngari. Niĩ ngwĩkara kĩama kĩa Martha angĩkandega ngathio mũciĩ kwao ndingore mũthee ũrĩa baba witũ ndĩmwĩre kairĩtu gaku nĩ karanjĩka ũru. Nĩ mwanjĩtĩkĩria njĩkare bau handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.